nigetha nitugucoka tukirwo mutaratara ucio rari ririkana maundu marari mahanike muthenya wa ira kuria bunge-ini ya bururi no ni ndu wa uria kurahanire uria kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mibango yothe irabanguranio gugiciro muthenya guo raire gugitwarwo thiini wa bunge nigetha bunge magie na kanya ga gugitia na kumuhe gitio kia mwisho acoke atwarwo kiharo-ini gia Ruto na Kasarani kuria gukorwo na igongona ria kibururi na igongona ria kibururi riarikia kuhanika akenya ni mekuhe kanya ga guthii na mbere na kwirorera mwiri wake thutha ucio mwiri ucio guthii urare kuria mwena wa Karen kuria mucie gwake warara Karen rucio urokio kuria Githumo na wari kinya Githumo ri uthii twari tuginya kiharo kia Jomo Kenyatta stadium kuria akenya a mwena ucio makona kanya ga kuhe mutongoria wao kanya ka mwisho ga gitio ga kwirorera mwiri wake nigetha ucoke thiurare kwake mucie kwa kana kwa mucie kuria ciarirwo gwitagwo Siaya kuria Bondo nigetha mathiko matabanio rucio ni kanitha wa ACK torio gutariria hau kabere ndona gatheti ya Daily Nation page 12 gitumi gia guthamia woni wa mwiri kuma bunge na gutwara kuria Kasarani toria gukuhuteirie ni tondu wa report cia intelligence iria ciraugire ni andu ni maumirite kwa wingi muno bunge ni kunini muno ukirigithania na kirinde kiki koguo itua riratuo ria naihenya ria kweheria woni wa mwiri ucio kuma bunge uratwaro ginya kuria kiwanja gia Kasarani andu no maraumirire muno gukira uria thirikari ireciritie gutireciritio Njoroge ati andu mekumira na njira nene uguo muno na nikio maundu macio maratwarirwo kuria Kasarani ici ni mbica cia guku ni bunge ya bururi guku no bunge ino ni mbica ya drone nigoda rugame page 13 Raila Odinga nerete rwimbo na muno arendete nyimbo cia rege no na nyimbo cia rege na nyimbo cia ohangla ohangla ni cioi ohangla tajira ni ile kuci ohangla nirathikire rwimbo rwa mundu witagwo Tony Nyadundo ri niwe ungirwo the king of ohangla tondu nyimbo icio ri cihuragwo na kinyamu gitagwo ndika ni nyatiti na gacoka akahuha kinyamu kege kihuhagwo tarumbo tarumwe ni ta ndoa ya machozi ndoa ikivunjika icio na rugiro wa mundu cio Tony Nyadundo tarumbo rwitagwo Kisumu dala gimama kuga dala ni mucie ni kwa mami kuria mwena wa Githumo na rugita rwongero rwitagwo Isanda Gihera haya gacoka kenda rwimbo tarwa mundu ugitwo riri Musa Juma ni ari rwimbo rwitagwo Siaya Kababa icio ni nyimbo imwe arendete na gacoka ni arendete rege ugakora ni arendete rwimbo tarwa mundu ugitwo Lucky Dube rwitagwo Nobody Can Stop Reggae na ni rwathakagwo muno ni nguririkana hindi ya riri hindi ya BBI Raila arari murata wa aini aingi ta wiho witagwo Daniel Owino Misiani Misiani agocio ni ndikana watoire na nyimbo nyingi muno cia kugana Raila agacieta Agwambo agacieta Raila D.O. Misiani na he nyimbo imwe cia Kamaru njigwa akigweta D.O. Misiani Daniel Owino hena ucio ndakwira witagwo Osito Kale ni hari Musa Juma ni hari Net Oluoch Pamba na ni kuri Jack Nyadundo na ni kuri mundu gikundi kia gitagwo riri Bilenge Musica du Congo ni aramendete muno ni arathikagiria nyimbo ciao ni we Njoroge umuthi ni mwaka umwe kuma Rigathi wa Gachagua hagurwo ungirora page 14 hayai umuthi ni mwaka umwe ni wathira ahagurirwo mweri tacia umuthi mwaka muthiru mwaka no wathira kuma mutongoria kama kia DCP Rigathi wa Gachagua ahagurwo ta deputy president wa bururi wa Kenya ni mwaka umwe umuthi gatheti irauga atiriri mahiga maria aikiirio ri ni mwahuthirite kwiyaka gatheti irauga atiriri ona ni erega kuga mwenewe kuhagurwo gwake kwari kwa kumuconorithia na kumwagithia gitio na kumunyararithia na kumunyururithie no riu kau angirora muthenya wa muthiri no acokeire Ngai ngatho na turero haha atiriri mundu wa kuhuthia Rigathi wa Gachagua no toyo ukwenda kuhotwo ndoge huthia Rigathi wa Gachagua ihinda-ini tariri ria bururi wikere na tugithi githurano muhuthia ti on risk tondu riri hindi Gachagua ahagurirwo muthenya ta wa muthiri he mubunge wa kundu gwitagwo Mugutio ni rugwa Mugutio ni ugukwena kwendagio ni njigwa ni kumaga uke mwega muno Mugutio ni kuria Baringo etagwo Ruben Kiborek hindi onire Gachagua ahagurwo ri ni uri aigire there goes a man we are happy to see fall taigwema ati there goes a man we are happy to see fall within 2 weeks he'll be forgotten cio doi
etagwo Mogotio MP Ruben Kiborek ate Gachagua hagurwo ri ciumia igirire igethira ri ukorwo ariganeire utimundu karirikanaga Gachagua ucio ari mwiro wake ni mwiro wa ngoro na ndukinyaga kuragituika ati andu amwe matonete uguo ni mamakite muno riu to matieciragia rigathene kwambatira uguo mahiga mau aikirio githithia kura ni mwahũthĩrire agiaka kanyũmba naguo haya koguo muthe ni mwaka umwe kuma hindi ria Rigathi wa Gachagua ahagũrirwo. Ngathĩti ya Daily Nation rauga bururi tantuone cartoon page 20 ndikana turonania mbica kana turonania tigana nako tondu twi imwe kwa imwe kuma kuria bunge na ngathĩti ino ya Nation ni yaheraira gitio kinene muno Njoroge ino yari ndeto cia Raila page cigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Muroreri mbica icio urona ni cia imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa bunge ya bururi na mwena wa bunge ya bururi ni kuga atiriri ni mwire ni warutwo kuria ri funeral watwarwo bunge nigetha gwiciria bunge magikorwo na kanya onako ga kugia na itia riao kana gutia Raila Odinga kumuhe gitio kia mwisho. Ririkana Raila Odinga ari mubunge turoni ari mubunge makiria miaka 20 mubunge wa itura ri gwitwora ngata guku Nairobi na rigwiciria ni gitio maramuhe kia mwisho nigetha acoke atwarwo kiharo-ini. Tuona ngathĩti ya Nation iratwira kiharo gia Kasarani no ithuĩ tureritwo mutaratara-ini wa thirikari ati egukorwo agitwarwo kiharo kia Nyayo National Stadium. Koguo nitugukwona whichever kiharo egutwarwo tondu Nyayo National Stadium kana Kasarani nikugukorwo na igongona ria bururi ria takotia tukomitatia na state funeral ni igongona ria gĩbũrũri ria kugira Raila Odinga ukoro tondu state ni bururi ni ekuheo itio ciothe ona icirajirio muthenya wa ira itio cia kĩnjeshi githirwo nona mwĩrĩ wa kinyoroirwo ni jeshi koguo ne bururi ni utete Raila maundu ni marekwo kuringana na mutaratara ni haria kirindi kiroimira kwa wingi muno gigatuma kamiti icenjie maundu. Ndenda tuthie gatagati page ino gatagati ngathĩti gatagati hasa ngwire atiriri Raila Odinga ri ni arendetwo ni nginya atumia tondu atumia ni amaheire kanya ga kumarũĩrĩra kana aramarũĩrĩire muno na maratuĩka atumia meno shamba muingi muno. Tarungirora thaa ici ni atiga abunge ingi muno thiini wa bunge na amwe me maseneta na aria angi me abunge na amwe aria magwetetwo haha atumia aria meku utongoria-ini ri twari horo wa mundu ta governor wa kuria Embu gwitwo Cecily Mbarire, mubunge wa Thika gwitwo Alice Ng'ang'a, mubunge wa gwitwo Githungurio gwitwo Gathoni wa Mucomba, mubunge gwitwo Wanjiku wa Muhia wa kuria Kipipiri, Migori Women Rep gwitwo Fatuma Mohamed, kwina former gender PS gwitwo Veronica Nduva, former gender CS gwitwo Aisha Jumwa, mundu Lilian Gogo ni MP wa gwitwo Orangwe, mubunge Mili Mabona ritwa ria ikenene rio ni riko Millie Odhiambo Mabona onake na mundu gwitwo Senator Beth Siengo na ODM chair ora ni governor wa Homa Bay thaici na of course the Iron Lady of Kirinyaga Martha Karua ona riri Raila marugama na Martha githurano gia 2022 katari gutea atumia ati netikirire mekurugama na Mheshimiwa Martha Karua githurano gia 2022 no turero haha atiriri hena undu tari urarikirira the unfinished promise Raila's complex journey with Kenya's gender agenda atumia maundu manyu matie maraithena na fiyo mothe muri handu mutigetie tondu mutikire mwake korwo no tongoria wa bururi uguo no muguthie na mbere na kugiginyana nginya mugakioya utongoria kema kia ODM ni kirahoyaga atiri kana Raila Odinga ni arendekithagia atiriri ati thiini wa governor 47 a bururi wa Kenya ri atumia makoma makinyite na 15 koguo nikio raigwa ni unfinished business na ngwiciria Njoroge muthe niki kirathie na mbere umuthi ni igongona ria kibururi riria rigokorwo kuo nirio twitaga state funeral riria rigokorwo rikiheo Raila Odinga na ungirora thaa ici mbica cia imwe kwa imwe ni kuma kuria bunge-ini ya bururi kuria mwiri wa Raila Odinga urikitie gukinyio kuo nigetha abunge tondu abunge marari mamuhe gitio kiao muthenya wa ira no matinahota ni tondu wa githagathago kiria kironekire kiharo-ini kia Jomo Kenyatta na kiria kiacokire gucungirira na githagathago kingi kiharo-ini gia Kasarani ni undu wa wingi wa andu na andu matangira control kire. President William Ruto ni arari athie kuri kamba-ini no ngathĩti iratura icera ria president kuri kamba-ini ria thikũ ithano ni rirambia kurugamio ni tondu wohoro uyu wa gikuo kia Raila Odinga koguo president ukorwo agithii kamba-ini no ni kuo gwakorwo na igongona ria mashujaa muthenya wa
Jumatatu Jumatatu Mashujaa magakorwo kuria ikamba-ini president araria athie ku thiko ithano no aramba gutira ni tondu wa horo wa gikuo kia Raila Odinga ni raiguire gukituika atiriri mihango yothe ya bururi ni rambire kurugama nginya turikie gucakaya Raila Odinga na president we mwenyewe araiga mihango yake yothe ya kibururi ni kwamba kurugama nigetha Raila Odinga heo kanya ga gukungwirwo na neguo na ngociria Raila onake mwenyewe akiuga athikwo na thikwo ithatu anga hari undu onete ni amenyete nio ya andu ake ndio no matongoragia ndiraiguire atiriri tugithoma kanitha-ini wa Gathoreki he Sunday tukoragwo nayo ya muriithi mwega nio ng'ondu ciake nacio ng'ondu ni cioi mugambo wa muriithi tondu turagwo Jesus is the good shepherd ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Jesu ni tũĩ mugambo wake no nake ni atũĩ ni rukoguo nake Raila ng'ondu ciake ni acioi reke aragire kwenda thikũ cigana thikũ ithatu nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra bũrũri ũte gũcoka ũgĩthiĩ na mbere na maundu maria mangi ungithi page 25 Kamaure heno ndurahanika muthenya wa muthi undu wa bata muno rehearsals cia KCSE ni irathie na mbere umuthi ciana citũ na kwina holiday ni iguthie thukuru umuthi iria ikageranio kana iria kaigeranio na kogwo rehearsal no rikane rehearsal twathambagia desk riu cia riu ni mekaga atia kirathi gukathera na kwandika how many days days ni mwabitie kwandika tondu kigeranio gia KCSE gikambiriria Tuesday Jumaine ya kiumia giki kingi niguo mageka kigeranio kia mbere rita riri gutire na KCP moko gutire na KCP guko na KPSEA na KJSEA kogwo KCSE cikanjiriria Tuesday kiumia giukite muthenya wa Tuesday na paper ya mbere gakorwo iriri kana paper iria cigakorwo cia mbere ni cia orals for Germany, French and Arabic na Kenyan Sign Language kiugwa kogo umuthi no meguthie kwika rehearsal ciao tondu tutiegetiria kigeranio kogo arutwo ni meguthie kwika rehearsals haya gwiciria turore gatheti no ngiriu ni tukora gatheti ya The Standard na wakorwo gweta Raila president ni akajite tu eno ya ikamba-ini ni undu wa gukungwira Raila kana ni undu wa gukungwira muturire wa Raila Odinga uria rakwira no mahitia tutikomonia mbica no kamu ni ngwenda one mbica page riri page 26 karatathi namba 26 tukena haria kwina undu uronanio tika kwina haria turonania mbica cia kuria kuma mbunge cia imwe kwa imwe ri mwirori iko ni kuota kuona mbica na ndwa muikaraga ati andu a pipeline giko kiria giitura ria pipeline guku Nairobi garbage page 26 andu a pipeline kai mukaraga maicha mukara kundu kuru atia neta kiugo maya nimo nimo ndona green ndona mena green maya mwiroreri ni mbica ya andu aria maikaraga pipeline uyu aragera iguru wa mo stagnant sewage na ndiratha ona ndirehera na ici ni maya urona ha ni matuka hwe na chemist hwe na mundu wa kwendia nguo sukari ndirona nginya sukari guru available one ucoke haria mbere mungi urendia nyanya tanjira kwaga ungiri indo techo kwa kuharwo nikina kurwara ona ndona madam wena ka miniskirt uragerera hau karigwo na agera atia hau guko ni pipeline Nairobi County kundu kwina atongoria itura ritiganeirio giko gia siwa stagnant gitirathie kirugamite humo marugamite guo matirathie ne moyo ne matu magiro ko magitherera nginya rwai ni njini sai muranyo tutikumira ni matu marugameire hau matirathie kundu magiro ko me rwai no maregeire pipeline ne mwamenya ne matu aya Besiria taruga page 28 page 28 ya gatheti ya Daily Nation ikoiga kwina watho rahitukirio wigie wa cybercrime no rukura chikatiriri uhoro wa maundu ma uhoro wa mitandao kuthira mitandao ri ni guthi wongererekete na njira nene muno wa kuhura andu kamau taru ukahurwo no mbica iria irahuthika ni cia AI riu ni gukuriga atiriri thirikari ni kota kuhurana na AI nimenya AI irakuonania uria utari ni kaundu gukoroge karito na mundu to ri no eciria ni manewe nona yani mbica cia AI no cigutume kama utaru woyo haha urutwo haha twarwo handu hangi ona tarumu na nduru wathie rumu hahoro ahikia rime hau mekirwo mbica na gutwike niwe uma nao na nduri wa mona ona ndui maundu tamacio AI ni guthukia maundu maingi riu kurariga guguthia atia no githe watho ndurahitukirio no nona riu agiko mundu ahuthire AI ni mukumunyita atia mukumunyita atia
matho mamwe marahitukirio muthenya wa Friday wa Tuesday nitukageria kumarora wega ona kiria maundu ma Raila Odinga mathira na tumenye megutuhutia na njira ihana atia tukahota guthurima maundu maya mangi mothe ungithi mathako-ini Raila ni arendete mathako ungithie umukore ni ukumukora mbica nyingi muno ahuritwo na andu a mathako no ndikane taru ha mbica ahuritwo mena chairman wa Gor Mahia mundu ngwenda muno witagwo Ambrose Rachier na chairman wa AFC Leopards gwitwo Dan Shikanda hindo ni 2022 tireu na hari na nginya Uhuru Kenyatta makiaria uhoro wegi uhoro wa mathako haya ungirora Raila ni athakagira timu itagwo Bunge FC ni uramwona haha stretch ndamuona haha na ni tene ni gatene ha ni ari hindi ari na tuteru turia twa black na white hindi ari na tuteru ni gatene tirai tirai tene muno baba eno ni awa nake wake rest in peace baba kana tuonio kabisa kau no tuonio ni tuonio bisa ya baba stretch haha hindi athakagira timu ya riri Bunge FC na athakaga eta forward ni muingiria wa bao riu ha ni guturi ni araturaini ni go stretch tondu Bunge FC ni athia guthaka na Uganda mathia muthako na Uganda ndi mubira ucio warekereirie atia na wamuna hau mena muthaki wa tennis wa kule America Serena Williams ndi Serena Williams okay tago Kenya haha ndari ho hapa nilikuwa na ndukanjuria microphone yako yari iriku hiyo microphone ndo na hau ri hakuna mtu mwingine alikuwa naye niwe wali nayo ndamiona ndona kuria wathukumagira ndi ndathukuma kundu kungi haya ha ni ukuona mundu gwitwo no akorwa gweta mena riri mena Catherine Ndereba na Tegla Rupe ni andu mari ihenya muno na ni Catherine Ndereba athiriku akwe munene wa njera ya fida munene muno njera ngocira ngioka haha riri headquarters ya prisons ri wende kumwona utamkuta hapo Catherine Ndereba na geithike muno Catherine Ndereba geithika muno haya no amuna mena Dan Wanyama mena mundu gwitwo Victor Wanyama no amuna nona mahuto bisai hindi no hindi ria Wanyama athakagira timu itagwo riri Tottenham nona t-shirt yorona ya white na 12 athakagira Tottenham ikorwo kuria Ngeretha haya no amuna haha na mwanake munini uretwo Ryan Ogam re ni andu gene mamanyire hindi ya bitika cia Chan ni waingirie bao ira tohotire nayo Morocco hau no na Raila Odinga mena athakia timu ya Gor Mahia 2018 hindi ya mahotire ligi kana mwaka ule wa mingi manahota ligi ya bururi wa Kenya no kandu marumirite kwa wingi ndakwira Raila Odinga ni mundu wa mathako ni andu back page ya Nation Raila ni arendetwo Njoroge waigua wahamathuku akiuga Raila ni wandu milioni 10 wa kuhuthia undu ucio ni hakeri ngwire ka undu gutiri mundu ungithura kuheo ora na charisma na kwendwo kou kwa Raila Odinga gutiri mundu ungithura ana hau neho nie ndorete riu nani ndorete hau hakwendwo ni andu bakeu na njira teyo hau neho ndorete andu makwende uguo mutikauge ati Raila we mwenye ni athie no ni atiga Raila ange gutiri mundu thuire kwendwo gutiri mundu thuire kwendwo ni mundaga kuhenie nona guthie kwa Raila hetu Raila tungiatiga tukwiyumiria tuinge muno hetu Raila tugucia kiharo ni Nyayo Stadium no Nyayo Stadium kwina andu koguo ri gatheti ya Nation ni ratu mislead hanini ni tondu nona andu menya Stadium kugutika Kasarani ithu tureretwo mufatarata gukorwo Nyayo Stadium na andu ni marikitie gukinya kuria Nyayo Stadium ni wacio ni majitie gukinya na gukorwo na igongona inene muno ria kibururi ria gutia Raila Odinga na tugukurehera igongona riu na njira ya imwe kwa imwe mwiroreri maundu maria urona umuthi ti maundu umenyerete tukoragwo na maundu maingi muno na gukorwo cini nitukorwo tugikuonia gatheti umuthi tirakuonia gatheti turamemura tari radio waigua mugambo kuigua mugambo itu ni tonjora kwa githiji by the way no biceria uraigua biceria urona ne bica cia imwe kwa imwe cia uria kurathi na mbere rucine ruru twakurehera bica cia kuria Bunge kuria ni kuo mwiri wa Raila Odinga uri na ici urona ni cia kuria kiwanja kia Nyayo Stadium aya ni andu aria mareketie kwiyumiria umuthi Nyayo Stadium ni mahoya ma gibururi ni igongona ria gibururi ria kuhoera Raila Odinga thutha ucio mwiri wake gutwarwo mucie Karen urare nigetha rucio rucine rwa tene ri uroke gutwarwo Githumo haya naja nguririkania twe hau tu ha mithako ri Raila Odinga rari shambiki wa timu ya Ngeretha itagwo Arsenal na timu ya Arsenal ni raheanire ndumiriri ya macakaya
kuri Raila Odinga neguo Mwalimu Jago ni aranjira turari mwena omwe tukao turi timu imwe kana turari timu imwe na mundu gwitwo Raila Odinga ngwira andu angi anene nyona makirumira timu ya Arsenal hakire na mheshimiwa Kanini Kega ni die hard wa Arsenal ena governor wa Gogoyo Jeff Kuria ona ni wathire Arsenal niko Arsenal kuma haya Jeff Kuria ni athire Arsenal akoro ya Arsenal Damu Festus Lango mundu joy wa Chelsea tigatiriza munyeki witu ri ni mundu gwitwo riri Mwalimu Mushwe neguo nona Mwalimu Mushwe ezi ndo wa Chelsea no Raila Odinga ari wa timu ya Arsenal gatheti ya The Standard iratwira atiri kana muhete iratambura Raila tariri the people's president niguo gatheti ya The Standard ireka na nona hahe madamu uragekena mundu gwitwo Kamau oyo no gucakaya kane ko no roibo rukuja spirit kiu kia juogi ne juogi ne juogi no na spirit ya juogi ni ramoni ru ni aine na shakae Raila Odinga na njira yothe angihota wata kuyo gucakaya na kuina kuyo gucakaya na ku dance toyo kuyo gucakaya na gwitungumania barabara kuyo tarakata tigwe riboro ria araigwa hihi twambe tigwe ni riboro iko araigwa taigwa rwimbo kwagira Kamau rwimbo wega beats yao ikoragwo cie njega muno na ngonete mundu wi haria thutha hana karanja wa meki dinike wa mekie guko studio umuthi kuroneka ta mibango iguthie wega kuroneka ni gukwagirira gutiguko kuhana muthenya wa ira maundu matiguthigithana toria kurathigithanire ira umuthi kuroneka ta gukugia na mutaratara mwega no rugwira barabara mundu kuthira barabara ya kuma ha guthie na Ikuru amenye barabara ni gukorwo na jamu muno tondu andu aya no nginya mathi makamagarie baba to guku Nairobi no nginya mathi nginya mathiko ngari nyingi ndege cia guthimo na githimo ni gukora niguko na muhatikano kana niguko na muhatikano neguo gatheti ya The Standard irauga the people's president irauga Raila arari mutongoria wa andu Raila arari president wa nduriri andu niwe ucio ni arakinyire mutumia wake mama Aida ciana ciake makiona mwiri kuria kiwanja-ini gia Kasarani president Uhuru Kenyatta arari kuo president William Ruto arari kuo anene a jeshi marari kuo no muthe kuratanywo ageni aige muno akuma Afrika aria meguka ni tondu wa gucakaya hamwe na bururi wa Kenya andu marahurio na tear gas kihakore kiharo kia tondu marekire atiriri ona mwiri warehoka kiharo gia Kasarani ri marajia gwikia mahiga no ndiraigua atiriri bado na ndika horo ni ukiri mwikire mukonde ati kiharo gia Nyayo stadium gia Kasarani muthenya wa ira ri he mundu ngorokite ni kurobite goka njuki ndika ni mundu rayukite nacio kana njuki ciramba irani iragagia andu nige amatire ndakwaririo ni atongoria marendaga tumone mwiri wa Raila Odinga rumajiwikia mahiga hari atongoria no na ruhe atongoria no nginya mwikete tono na taru atongoria ha makiingira one president Ruto mutumia wa Raila Odinga mama Aida na president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta makiingira kiharo niki kia jamo ni JK ira ni kindu maraikirio tear gas no ndo matindika ni maracokire guka hwaini kuria kiharo niki ya no na muige Mombasa Road ni andu isile kura ni ko mundu acio na citakura waigua Raila akiuga 10 million strong cikoragwo icio ni cieho cia kwiyugithia no na bodyguard yake hana ya gucakaya uyu mwanake one ndimwete ko Morris Ogeta no muigwire tha tondu na koragwo trained medical na bado jigwa ni mundu nginya wikite maundu ma training utiate mundu rathi hau atigari gukua kwiriria baba uri okwenda kana kunyiruria baba ni arakunyito na tarori arite yaririte mai ona ni arafatara nginya counseling etiguo ndaretikia baba ni arahurũkia tondu urari nake mahire-ini nginya ma muthia tondu na hindi yo agũire ri niwe wageragia kumwika ati resuscitate nona murata waku Gideon Moi hau Gideon Mahame na Man Gidi neguo mena mararia hana Raila na mundu gwitwo president Ruto
hindi ya maretereire mwiri wa Raila Odinga kuria JKIA na ni watumira na andu no twathina mbere guthoma ndu miriria murathina mbere gutuma mundu gwitwo Thomas Kimari wa Kamau urajira ni umwe wetagwo Gratom aratwirora kundu gitagwo Singapore Singapore bũrũri wa Singapore ni kwari na arerore I'm watching you from Singapore salimia wa Kenya and my condolences ndumiriri yaku ya macakani tukumikinya mundu gwitwo Thomas Kimari Kamau kana Gratom we kuria Singapore ugithie page 4 niturona mbica na tukaririkania atiriri tukionaga mbica eno agikuyu ona matirari na ruthuro na Raila nikuona andu marenda kurehe mbica tagikuyu tarendete Raila agikuyu ni marendete Raila muno na maramwitaga njamba wagikuyu Raila aretagwo njamba na agikuyu metire Raila njamba hindi iria atongoririe campaign cia mwaka wa 2002 nginya mwai wa Kibaki agithurwo agikuyu ni mendete Raila Njoroge ona yorona maumirite uguo muthenya wa ira agikuyu marari okuo kwa wuingi na turetaga Raila njamba andu angi maretaga na andu a ruriri rwa Kalenjin maretaga Raila Arap Mibei Arap Mibei ni kuga atiriri son of the lake mwana wa Wairia-ini gikuyu kiramwitaga njamba na wa Kalenjin makamwita Arap Mibei Raila arendetwo ni andu othe ona kuria andu a ruriri rwa Baruya ri the Mulembe community ri maraigaga ni ta mutongoria kuma riria mari na mundu wetagwo riri etagwo atia uria watongoragia Masinda Muriro asa wa Marwa asa heriri he mutongoria he undu metaga riri na bongo na bongo king na bongo mumia maraigaga atiriri weri maramuona ahana ta mutongoria wa hindi iyo niguo na Raila akiugete ni wa ruciaro kana ni wa muthirima ucio wa na bongo riu thini wa history ya bururi wa Kenya ri Juogi has always taken over when the Luo Mon political giants ni rukogo hena gispirit mukuona a Kenya na ni wega mwiharirie na gispirit kikitagwo Juogi ni ta kiundu kia ungomi yuke kinyiti andu wone andu nginya makigwa barabara mwe gwitungumania barabara amwe makirira amwe makiugagiriria gitagwo Juogi neneri Juogi na ndifuataga protocols Juogi ndifuataga tariu hindi ya mathiko mababa wao Jaramogi Oginga Odinga Juogi ni anyariririe andu mathiko-ini tondu gwathinjirwo ndegwa 100 Njoroge 1994 andu agucakaya ri kana mathiko-ini macio ri mwire wa kuirwo kilomita 33 na maguru Juogi makinaga Juogi na rikora twikatirire Kamau Juogi wa Raila danoka kana Juogi wa Raila danoka akua nginya hindi arari utongoria-ini ri Juogi yake ni uramionaga na andu akira marabihevaga tareke gucokia hindi ya mathiko mababa wao 1994 twari cukuru the funeral itself was a rowdy messy spectacle mathiko mababa wa Raila was rowdy and messy kwari kwari githithanio kwari yani ndungihotia gutariria ni taki mathiko mangi namo mahanaga oguo ri ni ma mundu ugwitwo Tom Mboya the great Tom Mboya 1969 ona mo mahanaga oguo kwari na Juogi rikura gitwika atiriri mundu gwitwo Kamau andu mekaga atia women flinging themselves on the road atumia gutungumania barabara men and boys clinging on the hood and body of the car ukona arume magicuhirira ngari mategwitigira their bodies smeared with clay mani mehakaga nginya riuba as witch doctors in white ostrich feathers and money skin skirts pranced among them kona mundu tari mundu mugo ti mundu mugo witch doctor ti mundu mugo witch doctor niwe mundu mugo ekrete riri joya cia nyaga na kehubira rwa nugu rwa theru ikira cia nyaga na rwa nugu akinaga Juogi kana Joey the spirit never awaited his passing Raila njiririe Juogi irarumirie Raila kuma ari ingirie maundu-ini motongoria to ni raraga andu akeri uria marekaga nyimbo parables maundu maingi muno ni Juogi haya koguo kama tuona undu tutigatwire andu a ruriri rwa Jaruo na nguri andu a Jaruo ngenda kumeta ritwa riega no mete Omera kumaruma no mete Jonagi kana Onagi ungikora mundu mujaruo mwire Jonagi ndumurumite kana ngimwita Omera ndumurumite Raila ona kwite ri no ndahota gwita andu ake
ona akwete niguo gatheti Indi andu marakiumirira inge pio. even in silence he can summon his supporters to the streets ona atekwaria kirete ithanduku andu ake ni marauimira kumugira uhoro ni wendo munene muno ndie ndona mutongoria wendetwo guo Kenya ona aria gitu twiriga kuthikari ndionaga wendo ucio ndionete wendo uyu Njugi koguo kwa Raila ni kwendwo to kurumirirwo ni kwendwo ni kuri kindu gitagwo Raila phobia na Raila mania riu ino ni Raila mania murona kuria kungikoe Raila phobia na mutimi onete bado Raila mania ni kuri kama ukangethe mania of course ukire kama umania nene muno to ndoreke twabe turikia Raila twabe tuhurukia Raila digaga twara handu wone kama umania Njugi ni tuthie tubejeti ratwira atiriri Raila Odinga arakungũĩirwo na aracakairwo nginya bururi wothe tondu from Kisumu to Coast ana arendetwo muno niki he maundu mere maratuma Raila eno ende Raila wa mbere Njoroge Raila ni arugamaga na andu aria methe andu aria nduga ahinyiririku na aria athini. Number 2 Raila ni mwendi kihoto Raila ni arendete kihoto muno na kurira haki cia andu nikirona andu amaraumira kumuririkana na kumukungũĩra ni the people's president ni arari na wendo mwingi muno na andu amethi ni aramatetagĩra muno na akarugama nao muno uratuka Raila eguthikwo kuria Kang'o ka Jaramogi gwa baba wao eguthikwo hakuhĩ na haria baba wao wathikirwo kuria Kang'o ka Jaramogi nona nginya ndege ya Kenya Airways iracenjirie namba iretwo RAO 001 RAO 001 ati guthi kukuru gitagwo Kang'o ka Jaramogi tugithi page 11 ni turona nginya mbica iyo na undu ria mbica ira ndakwira ina kieha muno ni gwenda tuonio mbica ino o tukionaga mbica icio ingi mungituonia mbica ino ya kira page 10 tugena mbica ino ya page 10 ni gututeithia muno tondu wakamwira otugithiaga na mbere na gukumenya gukurehera mbica cia imwe kwa imwe kuma kure mwena wa bunge na nginya kiharo-ini Kenya National Stadium kuria gukorwo na igongona ria kibũrũri na kukuria bunge mwiri ni urikitie kurutwo libino no gacokio bunge no nyendetwo ne mbica ya page 10 kama mbica no page 10 ri mwiritu yo wa Raila Odinga gwitwo Winnie Odinga ri ni marari ndugu muno na papa wao na korogwe mubunge kuria Iara tiguo mubunge wa bunge ya East Africa niwe maraina baba wa India kiria arokire na kio ri symbolic ni mbica ino ya mundu gwitwo ngufia ya baba wao ni arareheire mamu wao na tutikota kuria mbica tondu ni turona mbica kuria ni cianjitie gukinya kuria ndajiti kuna atongoria ni majitie gukinya kuria bunge nigetha makorwo makiheana guku ni Nyayo hena Nyayo na hena bunge ni ndirona mucirithania munene hau Martha Koome ni ndona speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na speaker wa bunge ya Senate egwitwo Amason Kingi mucirithania munene Martha Koome ugacoka gathi kwa Aaron Cheruiyot ticio niwe mutongoria wa rege thini wa bunge ya Senate mutongoria wa rege thini wa bunge nona le mebangite mutongoria wa bunge nene wa rege bunge-ini ya bururi egwitwo Kimani wa Icũng'wa na tugathie munini mutongoria chief whip wa aria anini Junet niguo ngwicia mathia mebangite uguo thini wa bunge ya bururi kuria marenda kwamukira guku ni bunge kuria rumwiri wa riu ni mekwamukira nigetha bunge nao maheo kanya gagutia Raila kuona mwiri wake nigetha ucoke ugitwarwo kuria kundu gwitwa Nyayo Stadium. Raila arari mubunge kahinda ka miaka 21 kuria eta mubunge wa Lang'ata na nikio araheo gitio kinene muno kuria bunge-ini ya bururi. Raila arakuire kumana na murimu wa cukari mwiritu uyu gwitwo Winnie Odinga ri mbica ino mahuritwo haha mena president na mamu wao ni mbica gutureririkanago muno tondu Raila Odinga ni arendete gakufia gaka muno gakufia gaka getagwo fe muthembo wa gufia ri Fedora na kama waga negocaria gakufia gaka Fedora ni undu wa respect ya baba ethaga Fedora ni ngwendaga Fedora na ndigekire ni undu wa respect ya baba Fedora koguo ni ngucaria Fedora nona page 11 Kang'o ka Jaramogi kuhana Kang'o ni kite reke ndore Kang'o na what is Kang'o in Dholuo ni uthomithagia Githoluo no Festus Lango kunia ngajira Kang'o ni ki no reke ndore kana ni wekutwira atiriri what is Kang'o in Dholuo Kang'o
in the Luo. What does it mean? Niwe gakuikara tukiroraga nigetha twetereire andu milioni 7 Kango andu milioni 7 ara marerorera Inoro na marathikiriria niwe metere otwira Kango ni gatu in the Luo language. Kango is for how and is often used in greetings as tinango. Kango in the Luo. Tigana nayo Njoroge. Matiramenya, ona matiramenya. Ni muciĩ kwao. Kuria Siaya. No iretwo Kango ka Jaramogi. Raila turerwo page 12 hena tundu twaga muno turerwo ha tukoni Raila Odinga. Raila ni anyitirwo ni thirikari mwaka wa 1982 hindi thirikari yageretie kugarurwo. Na agĩikio thĩinĩ ana rutunga aikarire thĩinĩ anga miaka kenda ategũcirithio. Mwaka wa 1992 Raila ni mururukira mucemanio wa kiuteti wabangĩtwo ni baba wao. Na njigua ati baba ni amurire wendo gathana ati niho mahitanirie ni arakaririe baba wao muno baba ni arakarire tamenya umururukira mucemanio na agĩthi kwanjia kĩama gĩake tondu kĩarĩ kĩama gĩa Ford ũrĩa kĩanjĩrĩria Ford Kenya. Ford Kenya 1994 akirisaini kuma Ford Kenya na kianjia kĩama kĩa NDP National Development Party kĩama kĩrĩa hũthĩrĩrie kũrũgama Lang'ata na agĩcinda. 1997 akĩrũgama gĩtĩ kĩa president rita rĩa mbere akĩgĩa kura 667 arĩ wa gatatũ tondũ Kibaki agĩire kura 1,900,000 nake Moi akĩhotana na kura 2,200,000. Ũrĩa watongoretie nĩ Matiba mwena wa mũng'ethanĩro korwo Matiba na Kibaki nĩ manyitanire hĩndĩ ĩyo nimangeheririe Moi tondu Moi athurio na kura 2,200,000 na 500,000 icio ni andũ raru maikara Kiambu korwo mũng'ethanĩro nĩ wanyitanire hĩndĩ ĩyo rĩ nimangĩanyitanire. 1998 kĩama gĩa Raila akĩingĩra KANU hĩndĩ ĩrĩa Njogo ya meririe Itinga na agĩtuĩka secretary general wa KANU na minister wa energy. 2022 niwe ũcio aingĩra kwa NARC na akiuga Kibaki tosha. Raila akiuga Kibaki tosha na tũgĩthura Moi wa Kibaki ndikana ndarĩ gũkũ rĩarĩ rita rĩa kwa mbere kwaria na Raila mwaka wa 2022 demo Gen Z 2005 rĩ mahĩtania na Kibaki ende ya gatiba ya Macungwa na Marigo nĩ ngathĩti ĩratwĩra mwaka wa 2007 Raila arũgama gĩtĩ gĩa president akĩgũa no tũkĩte nĩ arũgama rĩngĩ 2013 nĩ agũa nĩ arũgama 2017 nĩ agũa 2022 nĩ arũgama nĩ agũa ararũgamĩte gĩtĩ gĩa president maita matano na mothe ndanahotana na Raila Odinga nĩ onekaga nĩ face ya defiance ĩrĩa yagire yatũmire Moi acenjie nginya gatiba ya bũrũri kana gatiba ya bũrũri ĩcenjio tũgĩe na ũteti wa ciama nyingĩ. Raila Odinga nĩ gũtũrarikanĩtwo na nĩkĩo wamuna ha mbica na kijana wa Malwa na mũndũ ũgwĩtwo James Orengo na ha nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa baba wakuire no na baba waku mbica ĩrĩa marĩ nayo haha Nwanyita hii 1994 naguo tobetugwe nikikirathi na mbere bunge hanini matianjitie kwaria ici ni mbica cia ni atongoria mathite na mbere gukinya kuria bunge-ini ya bururi nigetha igokona ria gutia Raila Odinga kuria thiini wa bunge rikinyanirio kuria thiini wa bunge naguo ni ndona minister ngumenyana no murata udinge mukana we no ukane muthuri uyu wi haha William Kabogo no mukane ndike mukana ni murata ni mundu ni murata nginya witana no minister wa riri ni governor mbere wa county ya Kiambu na niwe riri minister wa maundu ma turutaga wira namo na wira turutaga naguo ICT wa ICT na kama ureke ngwire maundu ni macenjirie tene hindi ya Uhuru ri mundu ni amenyaga ma minister mothe by haya kuria Nyayo Stadium ndingo cia tukuonio mbica twathiathiaga ni tukuonio Nyayo Stadium Njogi ni okire Nyayo Stadium Njogi kuria Nyayo Stadium ri kwina Njogi ni majia gwetungumania gutengera riu Teroburu gukoro kwake mucie Teroburu ni mucie ino ya itimu na mundu ino ya ukuri ni kihysteria ni kwina andu magitengera makiinaga chanting no rugo ko bunge ri ni atongoria ni utongoria wa bunge na utongoria wa igoti judiciary makihaririria kuheana gitio kia mwisho kuri iyo niyo itagwo thirikari ni thirikari executive ndiri hoi iriho kai Kabogo hau agikata o ma minister mararugamira executive ni ahonge ithatu ruhonge rwa president rwa wathani na niru akoragwo na ma minister na attorney general haya hena ruhonge rwa bunge tutikona bunge igiri ni legislation ya Wetangula na ya Amason Kingi na tuna ruhonge rwa magoti rwa Martha Koome niwe mucirithania munene kweli Njoroge tondu ndona wina mugeni ri ndoreke mugeni ingire
reke mugeni oke umurangie ciuria mucirange tondu magatheti ndiona ni twarikania namo gatheti itire no ndungi riu ngwiciria ni kanya kega gakorwo na mugeni nigetha agigutariria maundu matiganite mauri gogona riri rathie na mbere niguo ni tugukorwo na mugeni na mwiroreri maya urathie na mbere na kwirorera ni matangatho ma imwe kwa imwe ma gucakaya gikuo kia Raila Odinga muthenya wa umuthi ni arutirwo ni kana ni ararutirwo kana mwiri wake ni urutirwo kuria nyumba-ini ya kuiga miri ya Ali na warehwo guku bunge ya bururi ndiona utongoria wa bunge ya bururi arata a Raila Odinga bunge a kiama kia ODM ndiona Millie Odhiambo haha na ngona ni governor wa Homa Bay Gladys Wanga wa Homa Bay haya ndiona nginya Gladys Boshole ndiona atongoria matiganite kuria bunge-ini acio nera tuta high ranking members by the way no ni atukanu ni utongoria mutukanu koguo menya ha hena nginya andu account itiguo otha mariku no hari undu itari ndirona andu a mung'ethaniro meko mung'ethaniro atongoria a mung'ethaniro ndiramona Kalonzo Musyoka kwanja ni aracinire arari UK na kuratika ni aroko muthi thaa 2:30 kuheana ni undu wa kuheana ndumiriri yake ya macakaya ru mung'ethaniro ni muna wa Gachagua ni mung'ethaniro ndu riu ni wothe ni oitarona andu a mung'ethaniro nikio ndirori atiriri andu a mung'ethaniro ri kuma muthenya wira ndiramona ana rucine ruru ndimonete gwicira horo cio ni gukirorwo ni tugukiuria tukirora na tuguikia maitho tukimona kana tugukimona no riu gwiciria riu ona bunge ya mung'ethaniro thie toginya magikorwo guku bunge tondu riu ni bunge raheana gitio kio kia muico na ni wega kuga atiriri Kamau bunge ndio tamekuheana ndumiriri yao kana kahini rwimbo megukorwo makina dio ni tukwirwo ni kime gukorwo magika ndecia ni twagirwo ko tukeraniria na mwandiki witu wa mohoro uria wigikaraino kiu kia bunge andiki twa mohoro meko ndugu othe nginya kuria Nyayo Stadium nginya kuria Bondo kuria mona wa Githumo koguo othe twina andiki a mohoro aitu ni meko magitwira niki kirathie na mbere ici no bica tu cia imwe kwa imwe kuma bunge na wakinya kwario mwiroreri ni tukuigua niki kirathie na mbere gwendaga Njoroge ngurehere mugeni mwarangie na mugeni na ni ngoroge eterera kwaria na andiki a mohoro menye menako na niki mareka atikira thina Kamau athio kunde njahiko ni kundigana muthuri uyu ugwitwo King'ori wa Njohi mucirange na King'ori ni muteti akwire oira ati aramuririkana atia uhoro uyu wa gikuo kia Raila ukuhutia uteti wa bururi una njire hana atia ciuria ni nyinge maundu ni maingi mukwaria na njamba eno igwitwo King'ori na niturakiona nginya ma minister ni marikitie gwikinyia andu aikiro itiganite meguko kiharo-ini gike kana meguko nyumba-ini ya iciriro ni bunge ya bururi nigetha matongoretio ni speaker wa bunge ya bururi ugwitwo Moses Wetangula ni ndona atongoria matiganite mutongoria wa kana speaker wa bunge ya Senate ni ndiramwona haha ugwitwo Jefferson Kingi na gacoka ngona nginya mutongoria wa ruhonge rwa magoti kana mucithania munene ugwitwo Martha Koome amwe ni amwe atongoria aria meko no tongoria othe wa bunge cieri ni ndona nginya tongoria wa munene wa kana mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge no ya bururi etagwo Kimani wa Icung'wa na munene wa kana mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya Senate ndamuna Aaron Cheriot othe mari haha nigetha ni tukuigua kana ni ndumiriri mekuheana mwandiki twa mohoro uria imono cio wa bunge ni gukorwo ngikumenyithia kana ni tugukorwo tukinyitanira nake na njira ya imwe kwa nigetha atumenyithie makiria tondu we ritho ritu mwena ucio na kama mundu uria wi kuria bunge thiini iri kana mundu uria mwandiki twa mohoro wi kuria bunge ngiciriria ni ikua wa Mboci ko tuko tugitanya kwaraniria na ikua wa Mboci ni ikua wa Mboci kono ratithikiriria no twende twire niki kirathi na mbere mwena ucio wa bunge nigetha tumenye niki gietereirwo to turona ni mwiri ni ukinyire na turona atongoria ni marugamite na niki marathi na mbere na gweterera na ririkana mwirori turakurehera maundu ma na njira ya imwe kwa imwe wira turutaga ni wira ukoragwo ukirio na maundu maguo na ndiramenya ona producer wakwa ugwetwo Masenjeru mena director Lydia Wanyina wa Joy maundu no maragibanga nigetha makihota gukinyitana na mwandiki wa mohoro ugwetwo ikua wa Mboci wi kure mwena wa bunge na no ndirona turi na mbica tugukorwo tugikuonia cia kuria kiharo-ini kia Nyayo National Stadium nigetha ukorwo gitwira ni atia kurathie na mbere mwena ucio na
ni ndakorwo ndakwira hindi yo tuma na Kamau Akang'ethe ni akorwo atira atiga gite giake giikariro ni muthuri ugwitwo King'ori wa Mwangi ni tugukorwo nake nigetha onake agitwire aimite mwena uriku na ni King'ori wa Njohi ndamwita King'ori wa Mwangi ni King'ori wa Njohi ndio twi nake ni muteti na tugo tukirikiria kana kuririkana muturire wa Raila Odinga twi nake na nekite ukinya uko thini wa studio nyambe ndimugeithie bwana King'ori wa Njohi kuhana atia ndi mwega muno mundu gwitwo Njoroge karibu sana asante sana kuria umite ni kwega kuria nyumite kundu gwitwo Rware ni kwega na umite Rware mwena uriku nyiri gwitu ni nyirite kundu gwitwo Thaya no nyumire kundu gwitwo Kieni Kieni kundu gwitwo Kieni Muiga Kieni Muiga ko ni kuo ndaire tondu ni kuo ndike mamo okay mamo gako ki Muiga Muiga ni wona ni hituka gacira kara kuingira Boni kana othia atorathie nae darasha ni ukuhituka Boni uringe rũĩ rwĩtagwo rwa Honi ona ndwekaga ni kunjira rũĩ rwĩtagwo ate ninyo na karwĩke hau rũĩ runene mũno rumĩte kũrĩa Badea rwĩtagwo Honi ũgakiringa ũgakinya handũ hetagwo junction ya darasha ni ndahona rĩu hau niho hakwa wathungiro ndiraguthi wathungiro rĩu wathungiro nĩ itũra rĩa gwitũ ndĩ kamwana kanini twathiaga Gĩthĩi kũndũ gwĩtwo wathungiro tondũ gũtiarĩ ithĩi kwarĩ o kĩmwe thĩinĩ wa entire kũndũ gwĩtwo Mũyogo kĩarĩ o wathungiro peke yake haya atiriri mundu gwitwo King'ori mundu gwitwo your earliest memory ya Raila Odinga nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno ma mũndũ gwitwo Raila wa Odinga na nĩ ndĩraririkana wega mũno mwaka wa 2022 nirio ndamenyire Raila wa Odinga wega muno kogo ya Gen Z tukimwethera giti kia president wa bũrũri wa Kenya niguo ni personally mwaka wa 2022 ndathurire mundu gwitwo Raila wa Odinga tondu ni arehetwo kuria gwitu Nyeri ni andu metagwo Kanini Kega niguo na ni twacamanirie nake muciĩ kwa mundu gwitwo Kanini Kega koguo ni twageithanirie na nie ni ndiroi wega ati mundu gwitwo Raila ni mundu urendete thayu ni mundu urari mundu mwega ni mundu utarendete ngui mundu urenda kunyitithania tondu no ngirora miaka iria njiguaga tondu ni kuigua tuiguaga history ya mundu gwitwo Raila tani ri njiguaga Raila angiagũire giti no nginya angiathire mundu uria wa thirikari nigetha manyitane mathondeke bũrũri na mathondeke thayu koguo nie hakwa mundu gwitwo Raila wa Odinga ndigiũĩ ũru wake haya hindi 2022 hindi mwaikarire thĩ mũkiaria nake nikio ngiririkana no ndirikane wega muno agitwira uria guthondeka bũrũri uria kunyitirira mbeũ njithi no uria hihi akugeria kurehe maendeleo thiini wa bũrũri witu wa Kenya no ni gwakinyitanie ni gwathire uria gwathire na ni tukuhupe ona kuria aragithire ni agwithie kundu kwega kuria ukiragwo kumamago na hindi no gikuo giki gia guthomithia kihi hari maundu mari okionete na hiyo ngenda kwira arumiriri yaku akuria mwena wanjira kwanyu ni mwena Othaya gwitu ni Nyeri nituge Nyeri gwitu ni Nyeri ne gikuo kia Raila mundu gwitwo Njoroge wa Gĩthĩnji ni kirathomithia maundu maingi muno ni kirathomithia ati riria we muhuro we wari wari ni ukwenda uige ubalancete muturire niguo tondu mundu gwitwo Raila ni arari na hinya muingi muno thiini wa bũrũri uyu na hinya wake ndunagiria gukua acha utongoria wake uria araturite naguo ndunagiria eke atia Raila ndironire arari na utonga wake tureragwo 500 million US dollar icio ni mbeca nyingi muno ni bilioni igana riki bilioni icio ciothe nditinagiria mundu gwitwo Raila eke atia koguo nie ni ndirathomithirio gikuo kia Raila ni kirathomithirio ati riria uri muhuro we wari ni ukwenda uikare witigirite Ngai na ni ukwenda umenye ati kwa Ngai anga ni gukuhi gukira kwanyu muci no uthie ndagika ki no uthie ndagika yothe na tondu we mundu mwithi uracaria utongoria in future ri na ni kuratuka bũrũri ni wanyu no gakorwo moko-ini manyu yake gukari niki gwathoma kigi uhoro wa utongoria ona hiyo emulate nigetha ona hindi ringi ukaheo utongoria kana ukorwo wi handu ina maybe in a political office niki urathomire kuma kwi Raila Odinga one thing it's about harmonies igweria uri mutongoria wa andu ni ukwenda winyihie no twike mundu mwega mundu urahota ku interact na andu mundu urahota kuingirana na andu a mithemba yothe tondu ni ndarora mundu gwitwo Raila ri ni ndiroi Raila no ingirie handu hothe gutiri handu Raila atangiraingirire as long as ni aramenyeka ni mutongoria na ni aguthie kwaria ndeto iria ciagirire wakere kaundu ndironire riria mundu gwitwo Raila wa Odinga aragitwikire ni ahurukari ni ndirageragia kuyuria ndeto nyingi muno tariu muthenya wa hwaĩ riria ndiraroraga TV mundu gwitwo Njoroge wa Gĩthĩnji ni ndironire mundu wetagwo Ngumo
arĩ mũmbunge gwĩciria gũkũ Nairobi nĩ araririe mĩario mĩingĩ mũno ĩrarĩ mĩritũ mũno na mĩario yo niĩ nĩ ndĩramĩthikĩrĩirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Fred Gumo nĩ aratwĩrire gĩkuũ kĩa Raila nĩ gĩkuũ gĩgũthiĩ na andũ aingĩ mũno kũmanina gĩũteti ndiĩ kana we nĩ ũronire maũndũ mau nikio ni wega ni tugukorwo turore the political aspect na riri gatuga atiriri political ramification tondu kindu giothe gikikari ni kiri consequences kiri tugukorwo tukirora no ndira tombe tukungwire na tushakae muturire wa tukungwire muturire wa Raila Odinga Raila Odinga twaigua hĩndĩ ya nĩ anyitanie na Moi bacoka bakanyitana na Kibaki bacoka bakanyitana na Uhuru na thaa ici arakwire manyitanĩte na Ruto kaũndũ kau karatuonia atĩa kegiĩ ũhoro wa rĩrĩ we eta mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro kũnyitanĩra na thirikari niho ngũkwĩraga ũngĩrora maũndũ mau mothe atĩ Raila after kũgwa gĩtĩ nĩ aracokaga agathiĩ agetha mũndũ ũrĩa wahota gĩtĩ makanyitana na makaingĩra thirikari-inĩ ta rĩu mwaka wa 2002 mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndakĩrĩ o mũndũ mũnini tondũ ndakĩrĩ primary mũndũ ũgwĩtwo Kibaki rĩrĩa ahotire gĩtĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa na gacagaca thĩinĩ wa bũrũri no Raila ndetereire kweherera nĩ acokire agĩthiĩ agetha mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki na ngũĩ ĩgĩka atĩa ĩkĩhana ta yanyihanyiha kaũndũ kamwe ndĩrathikĩrĩirie andũ a Nyĩrĩ magĩkenera mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ atĩ mwaka wa 2022 mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ augire nĩ gwenda gũtinia o hanini na point yaku ndũkariganĩre o hau Raila ũhoro wa Raila Odinga nĩgetha nyambe thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa mbunge nĩgetha twanĩrĩ na mũrĩkĩti wa mohoro gwĩtwo Ikua wa Mboci iko nĩ ũratũigua ta njĩra atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ũkinyire mwena ũcio nĩkĩo ũkoretwo ũgĩthoma ũkĩmatha tondũ ithuĩ no mbica tũrona Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega niĩ ndĩ haha nja wa mbunge na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno makĩria kũrĩa mbunge mwĩrĩ nĩ ũrĩkirie kũrutwo kũrĩa mwena wa Lee Funeral Home na warĩkia kũrehwo mbunge kwĩna maingĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ marĩa andũ aingĩ matetĩkĩrĩtio nginya andũ a mohoro matetĩkĩrĩtio kũingĩra no andũ a hũri a mbica nĩo makĩrĩ thĩinĩ nĩgetha gwĩtuo nĩ kĩrĩa kĩrathiĩ no nja harĩa ndũgamĩte nĩ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kuona muthenya wa ira Njoroge ũngĩririkana nĩ kũragĩire na maũndũ maragararire mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩtwo makiria ĩgiĩ ũgitĩri muthenya wa ira mwĩrĩ ũrarĩ ũke wonerwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩndĩ gũtinahoteka gũkorwo gũgĩthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo security breach kana mũingĩ nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩria hinya maabitha a borithi na kũragĩkorwo matikũhota kuona mwĩrĩ na ũratwarwo nginya mwena wa Kasarani kũrĩa ũronire ona kuo no kũracokire kũgĩa na thĩna ndagĩka ĩno ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio makĩria kuona Njoroge ona mathaa marĩa mekwĩrĩtwo nĩ macenjirio kwĩrĩtwo gũkorwo gwĩkinywo gũkũ kĩndũ thaa ĩmwe ĩndĩ mebangire mathaa na makorwo magĩtwarwo mbere makĩria kuma mathaa ma thinacara nĩgetha hihi kwĩhũga na gũthemana na mĩbango ya ira Njoroge toguo ũrona thutha wakwa nĩ kuonania mĩbango ya ũgitĩri nĩ ĩgacĩrithĩtio twĩna maabitha traffic arĩa maragiria ngari nginya ngari cia ambunge citiretĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa mbunge ngari cia borithi onacio ciroka mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ na cikonio harĩa cikũrũgama ithuĩ andĩki a mohoro kwĩna arĩa makĩrĩ thĩinĩ no nĩ andũ a kamera arĩa angĩ tũkĩrĩ nja nĩ ithuĩ tũrakĩrũmĩrĩra ũrĩa gũgũkorwo gwĩthi na ndagĩka o yothe kumania ndagĩka ĩno nĩ tũgũkorwo tũkiuma haha na gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyayo Stadium na ndĩrakĩona mĩhang'o ĩyo nĩ terambĩrĩria ona gũtuĩka rĩera narĩo nĩ rĩagĩcenjia nĩ kwagĩa na rũthuthuo na tũgũkorwo tũkĩona nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere no ndagĩka ĩno Njoroge twĩtĩkĩrie tũcoke ngari-inĩ citũ nĩgetha twambĩrĩrie mũthabara tondũ nĩ kwĩharĩria nĩ kuma rĩu marenda kuma muno mũndũ gwĩtwo Ikua wa Mboci no wona kaũndũ ndũgetigĩre gũtũmenyithia ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ikua wa Mboci arĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kana kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge na noigua thutha wa kũrĩa mbunge gũgũcoka gũthio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium nyambe ngũmenyithie mwĩroreri maũndũ marĩa mahanĩkĩte kana mahana megiĩ ũhoro wa mũharĩria ma mathiko mwĩrĩ ũyũ ũrutirwo kũrĩa Lee Funeral rũcinĩ warutwo Lee Funeral warehwo gũkũ ciikaro-inĩ cia mbunge na tuona ũtongoria wothe wa mbunge na ũtongoria wothe wa mwena wa rũhonge rwa magoti nĩ ũrĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa ciikaro cia mbunge na mwĩrĩ nĩ kuori nao Akenya aikero itiganĩte nĩ marĩkĩtie gũkinya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium koguo ũrona mbica igĩrĩ ũrona mbica ya mbunge na ũkona mbica ya kĩharo kĩa Nyayo Stadium thĩinĩ wa TV yaku mwena ũcio worio nĩ kũrĩa mbunge arĩ na kuo mwĩrĩ wa Raila Odinga ũrĩ na ngwĩciria rĩu ambunge nĩ mekũheo kanya ga kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũico na gĩtũmi kĩmwe gĩa kũheanwo kana gĩa kũheo gĩtĩo kĩa mũico kĩa mbunge nĩ tondũ Raila Odinga ararĩ mũmbunge kwa kũrĩa mwena wa Lang'at